Ya ndathire ni ndathire nyitite mwana wakwa guo kogu ni ngigua gwi kuhehu gicoka ngimuhutia nda ni ndaiguire ko rugari no ni ndionire nda tarahihia na ndie cire to ndakirona mwihoko to nda ndagitari ni atumana ri ni mundu ni agatwaragwo oxygen na gakihona ni ndie cirie no ni ndaririre mundu to ni ni ndetwa sama na mutumi wa gicui wakwa hau o hau guo njaru nake agiuka kundora ni ndariri ngimwira nyina wa ciku mwona Steve hana ati hau twina mwihoko wa mwana dikarete o erie o ri akaso ti hau guo jari yona sami okite hiuhite riu dakire na dawa na mai maya ma energy ri sami athire ri akin nani gita ta ka ithano uyu ngimuria dakitari gatenya mwikira dawa ni ajoke irie mam Steve ni atutiga riu ta ikira kira tukiwe mamu wawe wiro mwana waku ni agutiga ri kuma hau ni ndie menyire ndacokire gwikora karumu ni adi ni amajoire watho oyo otoria kwagirire gutetikiritio kuragana tondu nduri hinde mwana wa mundu ma angiringwo tari mburi tondu ni ta kuguthwa ta mburi uri ungiguthwa mburi mutwe kana nguku uri acithinjagwo ikaguthwa mutwe toguo niguo moragire mwana wakwa riu ningioya watho hakinyuki hoyo hatua na no nyende kihoto no nyende kihoto kia mwana ucio wakwa ona akuite ni ngumuthika no no ni ngwenda kihoto ni ngwenda mwana wakwa ni mani anyitirwo na bangi no ukinyitwo nayo kana ukinyitwo kiia to ni makinyitagwo kana wi ugikarombari kuria Kiambu no hakiri watho watho githi nduri ho wa igotini no ti kuhura kugutha mundu agakua tondu watho wiho ni kwabatie okorwo ni igotini agitwarwo akirwo ni ndiranyitirwo na giki na giki na ngutwirwo egutwirwo mbia cigana ona kana ekohwo ihinda rigana atia kwi watho no ti kuraga watho ndwitikiritie kuraga tondu kuu ni kuraga.